Daily irauga ati Treasury ni kwambiriria guthuthuria andu aria othe marutaga wira thiini wa thirikari na muno makiria kugerera fegi kuhitukira mutambo uretwo kana mutambo wa thitima. Kuma mweri-ini wa mugwanja ni kunyita andu aria makoretwo makihenania kana matakoretwo makiriha magoti no ni mendaga gukorwo makiruta wira na thirikari. Wathie kuria PS wa maundu ma Treasury etagwo Chris Kipto arauga ati thirikari ni gukorwo ikiruguria mutaratara uretwo EGP, Electronic Government Procurement System, ugukorwo kinyitithanio na fegi ororumo na KRA kumenya andu aria marutaga wira na thirikari kana maheagwo kandarathi ni thirikari ni makoragwo makiriha magoti. Ndigutamburukicio makiria ni amu itamburukitio karatathi-ini ga keri kurerikana ati ndiru ikoragwo gwa thirikari ikoragwo ciringi trilioni 2.5. Uririkane thirikari ito ya Kenya kuhitukira KRA irogotaga trilioni 2.76. Wathie kuria gwa CBK besha iracenjania atia ni rutungira kumenya. Ugithie kuria gwa CBK dola ya Amerika irugameire ciringi 129 na thendi 2. Ciringi 129 na thendi 2. Ugicoka uthie haria ha pound iri ciringi 170 na kuma hau nituri na mbeca ingi igwitwo euro koretwo rugameire ciringi 149. Euro iri 144, pound iri 171, dola iri ciringi 129. Uguo niguo guikaire muthikiriria na uguo niguo mbeca iracenjania na gwa kahinda ka mieri 9 dola ya Amerika riri yacenjia ituragwo hau ciringi 129. No wathie kuria mwena uria ungi tukurora ngatheti iguru rigiria miario uria wari deputy president Rigathi wa Gachagua no cio itamburukitio karatathi-ini ga gatandatu ukirwo ati uria wari munini wa mutongoria wa bururi muthi ni atanyitwo gukorwo akiruguria kiama giake kiria atanyite gukorwo akiuha nakio aikia a kura gigathie ginya githurano kia mwaka wa 2027 na kurugurio gwa kiama giki muthikiriria gutanyitwo gukorwo akiambiriria muthenya wa umuthi makiuga marenda President William Ruto atongorie Kenya o itena rimwe tu na ihinda ria hwae andu magithie kuria kana magithie kwariria andiki a mohoro araugire andu meterere na riu kuroria tiriri kiama giake gigukorwo kiri Democracy for Citizens Party kiria kiri na guoko kuhutitie gutu kuria kurathikiriria ground kana kurathia atia. Ndakora mutumia uria wari murugamiri wa atumia kuria Laikipia Kate Ruguru ni aritie kauga andu mahorere. Nyandarua ni kuri senator wetagwo John Medho arauga andu mahorere na kiama ni gikurugurio igikinya wega thaa 4 cia rucini. Karatathi ga gatandatu karatathi ka mugwanja tathikiriria thirikari kuhitukira minister wa kigina ugwetwo John Mbadi marerikana ati ni megukorwo magiturehera finance bill ni kuhithanitio magoti na gukerikana ati tariwa andu aria othe megukorwo makigia na nyumba rita ria uria mbere ni megukorwo makiona magoti magithii iguru. Andu aria makombaga kuria mitambo-ini ya ukinyaniria ni megukorwo makiona thina. Arwaru ni megukorwo magikora hatikaini ona arimi nao ni megwikora hatikaini thiini wa finance bill ya mwaka wa 2025-2026 kurerikana ati ni kuongereirwo VAT kuma mwaka wa 2023 na igakorwo riu irorete gukinya 16 na kuria andu marugaga ni guthii uguo nginya 18%. Uhoro wigie thimu iria iroka kuma nja wa bururi kindu gigwitwo nduthi iria cia thitima to uguo tu. Uhoro wigie solar na maundu mangi ta macio icio ni cigukorwo igitungio magoti maria marerikana mahithitwo na njira nene. Karatathi-ini kau ka mugwanja iyo ni finance bill ya mwaka wa 2025-2026 ati niki kuria gwa CBK gwathi Inooro shesheni hakuhe nawe.